Gatano gatheru nĩ mũthenya ũrĩa Akristiano metĩkĩtie Kristo amakũũrire ũkombo-inĩ wa mehia na njĩra ya kũmakuĩra mũtharaba-inĩ, na nĩrĩo Akristiano a kanitha Gatoreki mathiaga njĩra ya mũtharaba kũmaririkania makinyũkia 14 marĩa Kristo akinyũkirie kinyagia ikuĩro-inĩ rĩake mũtharaba-inĩ. Nĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgucagĩrĩria na kũrehe hamwe makiri ma Akristiano. No ũmũthĩ kuma na mogarũrũku, mũtaratara wa wĩtĩkio ũgĩtharario nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũtũmĩte thirikari kũria andũ gũikara mĩciĩ na kwaga kũmba itutu cia andũ aingĩ nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Ee Bwana Yesu, tunakuabudu, tunakuheshimu. Parish-inĩ ya Nyahururu Secretariat, igongona rĩa njĩra ya mũtharaba rĩtongoririo nĩ mũthikabu wa Diocese ya Nyahururu Joseph Mbatia arĩ hamwe na abatĩrĩ erĩ na wa mwarĩ erĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ikua rĩa Kristo, matandiũro make, tũrakũngũĩra rwendo rũu rwa Kristo. Ona gũtuĩka maugĩte gũtirĩ kuoneka Akristiano morĩtwo nĩ mweke ta ũyũ wa kwĩririkania ũrĩa Yesu atandiũrirwo, mũthikabu arahinyĩrĩria Akenya kũhoera mĩciĩ-inĩ yao na gũtĩĩa mũkana ũyũ wa thirikari nĩguo gũtorania mbara ya COVID-19. Tũngĩhonokia andũ arĩa angĩ, tũramahonokia nĩ ũndũ nĩ tũmendete, o ta ũguo Yesu nake we mwene eheanire na njĩra ya rwendo agĩkua nĩ ũndũ witũ. Tũkĩhoya na njĩra mwanya atĩ ũndũ ũyũ rĩ, na njĩra ya kwĩnyerekia kũu gwitũ rĩ, ũtuĩke wa gũthira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tũtuĩke a kũgĩa na thayũ, tũtuĩke a kuona mawega. Nakuo kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus kaunti-inĩ ya Murang'a, igongona rĩrĩ rĩtongoririo nĩ mũthikabu Maria Wainaina wa mwarĩ erĩ, aruti a wĩra kanitha-inĩ ĩno o hamwe na ehĩtũkĩri karũndo arĩa makorereire njĩra ya mũtharaba ĩgĩthiĩ na mbere. Twakorwo tũrĩ andũ anini mũno, o andũ a mũciĩ, tũngiuga o andũ a mũciĩ tondũ no ithuĩ fathers arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa parish na ningĩ sisters na aruti a wĩra a hakuhĩ mũno. Marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Akristiano morĩtio kũhoya na gũthoma mĩtandiũro ya Yesu. Gĩtĩo kĩnene kĩrĩa maheaga mũthenya ũyũ nĩ kwĩima irio makĩria nyama na gwĩthugunda gũkua na kũriũka kwa Yesu. Pasaka ya leo naisherekea nikiwa nyumbani. Ni jambo la huzuni sana wakati huu nilikuwa ningekuwa kanisani nikiimba sababu mimi ni mwimbaji. Tuthiĩ na mbere na kũhoya thĩinĩ wa mwaka ũyũ kana kĩhinda gĩkĩ nĩ tũrona kwĩna ũgarũrũku mũnene nĩ tondũ andũ aingĩ me mũciĩ. Kristiano othe o harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ nĩ kũmenya atĩ Ngai arĩ muoyo na Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, na kana mũndũ nĩ okire kanitha kana ndanoka kanitha, no ahote kwaria na Ngai wake o harĩa arĩ. Na ũndũ ũyũ ũrĩ mbere itũ ũrĩa ũrĩtũteithia mũno no Ngai. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ ya Kenya, President Uhuru Kenyatta augĩte bũrũri ũragerera ihinda-inĩ iritũ. Oho akauga ona gũtuĩka nĩo ihinda-inĩ rĩa Easter andũ makũngũagĩra hamwe na arĩa mendete, ihoya rĩake nĩ kũrĩ ya Kenya kwĩnyerekia na kũhoera bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo tũtoranie mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.